Na moko mere tugakunyita ugeni hwaini uyu mwega riri thiothera kungwira muthi wa atumia othe na guku gwa ceceni ya Kameme TV tugakungwira atumia othe haria hothe maruma. Happy International Women's Day. Ni tariki 8 mweri-ini wa Kihu mwaka wa 2024. Uyu ni Mutamburuko wa Mohoro. Toka niguo tukumenyithia maria matinda makihanika muthenya wa umuthi. Ni mwihoko witu gutindia thayo na hwaini waku ni muhoreru. Tutikirie twambe tumurike mamwe ma maria mari thiini wa mohoro-ini maitu. Matemo ma Mutamburuko wa Mohoro. Mutongoria wa bururi William Ruto kwamukira riboti ya miario ya uiguano ya NADCO thigiraini wa iregi, ukunake mutongoria wa ngwataniro ya Azimio Raila Odinga akiamukira riboti ino kuma kuri kamiti ya uiguano na kuria gukinyanirio kwa mendekithia ma riboti ino hatari kumithoga. Mngoje kwanza nimsaidie rais kwa kipindi chake. Ikifika kutamatisha hapo, rais mwenyewe atatuongoza. Munini wa President Rigathi Gachagua kwira atumia ni magweteterera magikayukia giturwa kia munini wa President toria mareritheirio ni President William Ruto muthenya wa ira. President William Ruto gutongoria bururi wa Kenya gukungwira muthi wa kimabũrũri wa atumia guku akiamura atumia 10 ta mabaruthi ya Kenya mabũrũri-ini matiganite. Minister wa ugiteri wa thiini Professor Kithure Kindiki kwanirira guthamio kwa maafitha borithi aria maikarite ceceni-ini imwe kwa ihinda ria makiria ma miaka 3 niguo matigathararie bara ya kuhukia njohi thumu. Ari muthi wa gukungwira atumia no korwo kinyandikira ndumiriri nguhi kuhitukira rurenda rwa Facebook ukinyandikira hihi urenda gukungwira umuthenya wa umuthi. Nie ngikunyita ugeni mutamburuko-ini uyu njitagwo Gathoni wa Ng'ang'a, turateithania na Nyambura wa Musha mwathiriri witu na njira ya ciko. Tukiambiriria mohoro maitu, mutongoria wa bururi Ndagitari William Ruto ni arugamitie wira mucirithania wa igoti ria migunda na maria maturigiceirie Mohamed Kulo one thutha wa kwamukira riendekithia riri kuma kamiti ya JSC. President Nige ni amurite kamiti iria iguthuthuria mitugo ya mucirithania Kulo ya kiwira na mucirithania wa igoti ria gucokia cira Riko Patrick Kiage niwe wamuritwo ni President gutongoria ta muikariri giti wa kamiti no. Kulo ni erikanite kwagarara watho wa JSC udumwe na kuremwo gutuithania macira 116. Tugitigana na riboti iyo tugihugukirenge abunge ni mathingatitwo kunyitanira hari gutigirira ati mendekithia ma riboti ya kamiti ya uiguano ni makinyanirio hatari na mugucanio. President William Ruto na mutongoria wa Azimio Raila Odinga nio maikitie ritana riri thutha wa kwamukira riboti ino guku gukigia na ritana ria ati riboti iyo ifatie kurutithio wira itaguthogwo. Kimani wa Ngũnjiri niwe na riboti ino. Muthia kamiti ya uiguano ni neanire riboti yayo kuri President William Ruto na mutongoria wa Azimio Raila Odinga. Na riu gibarua akirorereirio kuri bunge cieri gutigirira mendekithia maria mari thiini wa riboti ino ni marutithio wira, no niguo ukinyanirio undu uyu na thibindi iria ingiriririo atongoria ya ni moritie bunge kugia na unyitaniri ona thengia wa gukorwo maria miahungurania ya kiuteti. Sometimes Parliament pushes back and say they have a mind of their own, and they tell us that they are an independent house and we should not give them lectures. And I run into that all the time. But I'm sure this time round, knowing the magnitude of what we want to do, I want to ask members of Parliament to really consider working with us on this subject. I therefore urge parliamentary leadership of the two coalitions, Honorable Chongwa and Honorable Wandai, to demonstrate patriotism, provide real leadership,
and steer the next critical steps in this process to a required and speedy conclusion. Ica ikuhĩ mbunge cierĩ nĩ ciĩrĩgĩte kũiyũkia riboti ĩno cikaro-inĩ ciacio na nĩ gũthondeketwo mĩtaratara ĩtanyĩire kenda ya watho ĩrĩa ĩgũteithĩrĩria gũkinyanĩria mendekithia matiganĩte ma riboti ĩno. It was the case with the process. This document has enemies from reactionary forces across the political divide, inside and outside Parliament. It requires vigilance. Maũndũ matano nĩ mo kamĩtĩ ĩno yaikarĩire thĩ mwaka mũthiru nĩguo kũnina ndũgamano ya kĩũteti hamwe na mwarĩ nĩ ngarama ya igũrũ ya mũtũrĩre, mũtaratara wa ithurano gũkũ bũrũri-inĩ, gũkuruhania maũndũ matiganĩte watho-inĩ hamwe na gwetha njĩra ya gũtigĩrĩra wĩyathi wa ciama cia kĩũteti. Na atongoria moigĩte atĩ kũgerera mendekithia ma riboti ĩno nĩ kũrĩ na ũtheri wa gũkinyanĩria maũndũ maya rĩu. These are significant reform mileages that, if implemented, can help strengthen our governance and electoral processes and safeguard our continuing quest to make Kenya a functioning democracy. We never agreed on a very important subject as far as Azimio was concerned, and that was on the high cost of living. And the few issues that we could not agree on, Your Excellency, as you will read in the report, there are issues that we referred to yourself and to His Excellency the President. This time round, I think we have an opportunity to make sure that we deliver on this constitutional imperative. Atongoria aya erĩ mamũkĩrire riboti ĩno rĩrĩ ndereti ĩgiĩ igeria rĩa Raila gũtuĩka mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ya ũrũmwe wa gĩtarũ kĩa Africa AU ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere, na President Ruto augĩte atĩ rĩu atongoria a mabũrũri ma Africa irathĩro nĩ metĩkanĩirie atĩ Raila nĩwe ũkũrũgamĩrĩra gĩtarũ gĩkĩ, na ningĩ akauga atĩ gũkorwo thirikari ĩkĩnyita Raila mbaru gũtibatiĩ gũtaũrwo ta kwĩna kumbĩkanĩra kĩihũ kĩũteti. There is politics, and we have a nation. And when there are issues that concern Kenya as a nation, we must close ranks as communities, as parties, as sides, so that we can all move together. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani Wangũnjiri. Mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ Gachagua nĩ augĩte rĩendekithia rĩa mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto rĩgiĩ gũthukĩra mũtumia gĩturwa kĩa mũnini wa mũtongoria wa bũrũri kĩama-inĩ kĩa UDA tiria gũkinyanĩrio na ihenya ta ũrĩa amwe merĩgĩrĩire. Akĩaria rĩ kaunti-inĩ ya Embu igongona-inĩ rĩa gũkũngũĩra mũthĩ wa kĩmabũrũri wa atumia rĩrĩa mauma hamwe na President Ruto, Rigathĩ augĩte rĩciria rĩu nĩ rĩega no rĩgakinyanĩrio mona matiriha igĩkereka rĩa ũtongoria wa mĩaka 10, na arĩ ta njĩra ya gũkũngũĩra atumia President nake nĩanĩrĩire kwamũra atumia 10 ta mabarũthi na angĩ 6 ta anini ao. Mora Wagunya no ratambũrũkia riboti ĩno. Mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto na mũnini wake Rigathĩ Gachagua nĩ matongoririe bũrũri kũnyitanĩra na thĩ yothe harĩ gũkũngũĩra mũthĩ wa atumia, kũrĩa merekeire nginya kaunti ya Embu kũrĩa igongona rĩrĩ rĩkũhanĩkaga. Na kuona watho yũkĩte thikũ ĩmwe tu thutha wa mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto kuga nĩ mekwaranĩria na mũnini wake Rigathĩ Gachagua nĩguo kũgathĩka watho wa atĩ akorwo president nĩ mũthuri mũnini wake akoragwo arĩ mũtumia. When Rigiji and myself tukifika hapo mbele na tumepangana, tumekubaliana vile itaenda, we must also agree that going forward, if a man is a candidate for president in our party, the woman must be the runner. Rigathĩ nĩ ahiũkĩte gũteanĩria ũhotekeku wa ũndũ ũyũ gũkinyanĩra ica-inĩ ikuhĩ, akiuga no ũhotekekire wona we na president marĩkia ikereka rĩa ũrĩa wathani wa miaka 10. Lakini wengine unajua hapo wanaelewa. Rais alisema ataniongelesha tuwapange pale mbele tukimaliza mambo yetu. Sasa wengine walikuwa nafikiria ni saa hii. So lazima sasa mngoje kwanza nimsaidie rais kwa kipindi chake. Ikifika kutamatisha hapo, rais mwenyewe atatuongoza, atatuonesha vile tutapanga hawa mama na vile mambo yao itakuwa sawa sawa. Katibu mkwenda.
iguru rio president ni ahinyiriire ati ni ahotorete gutigirira watho wa maiganani ni ugukinyanira rita riri thutha wa gukorwo tari wahotekeka. Akiuga riboti ya kamiti ya gwetha uiguano ya NADCO ni erutite kihonia kia watho uyu. On the matter of the two-third gender rule, I am happy that members of parliament have now committed that the quest, the search for this solution on the two-third gender rule will be found this time round. And I'm happy, Your Excellency, for the first time in the history of Kenya, tumeleta mama kati katika programs za county na programs za Kenya. Now, Your Excellency, I want to thank you for seeing the effort of the woman of Kenya and finding it necessary to support programs for women. Nareta njira ya kuonania werutiru wake hari kunyitirira utongoria wa atumia president ni anirire kwa mura atumia 10 ta mabarothi na agiata tutani ni mabarothi mabũrũri-inĩ matiganĩte ũndũ ũrĩa ugĩte akinyanĩirie thutha wa kuona werutiru wa atumia utongoria-inĩ. Leo asubuhi nimewapatia kina mama 10 kuwa mabalozi wetu katika nchi mbalimbali ya dunia, na vile vile kuwapatia kina mama wengine 6 deputy ambassadors kama pia heshima ya siku hii ya International Women's Day. Na leo ni siku ya kuambia rais hadharani, sisi kwa ile nafasi umetupatia tutajitolea, tutafanya bidii maradufu ili tuweze kuhakikisha ya kwamba ile ndoto yako, that vision that you carry, we will fulfill. Kwa sababu ya uongozi wako rais, yule mama wa hapa Embu, hata ambaye anatoka kwa kile kijiji kidogo, atapata tumaini leo ya kwamba yule msichana wake mdogo anamfunza kwa jasho ya kuuza mogoka ama kitu kingine kile wanalima hapa Embu, anaweza kupata nafasi ya uongozi katika nchi hii. Gerivotera Kameme TV jitago Mohoro wagunya. Riboti yo ndugathi kuraihu ni tugucokereria na mangi maingi. Asante kwa kunipigia simu. Simu yako nitaipokea kwa muda usiokuwa mrefu. Na nisipoishika, usijali. Nitakupigia mimi mwenyewe. Kupata nitakupigia kama sikiza tune yako, piga *811 *617#. Ball with the best in the NBA. Take a date with Cristiano Ronaldo and N'Golo Kante as the Saudi Pro League returns. Excitement, boom, goals and millions of emotions. Who will be the ultimate Bundesliga champion? Absolutely unbelievable. Warm yourself up for more sports, more action and more fan celebration on StarTimes. On StarTimes. Stream and catch up on your favorite games. Download the StarTimes On app now. StarTimes. Enjoy digital life. Nĩ ũrenda kwambĩrĩria thabarĩ ya gũgũcanjamũra na gũkũruta maũndũ maingĩ ya gĩthomo kĩa ngathĩ ya igũrũ. Ũka Tips College Thika, kũrĩa twĩrutagĩra makĩria gũkũhe gĩthomo kĩa mwanya gĩa theory na practical harĩ kothi ta hospitality, engineering, cosmetology and beauty therapy, business, journalism, community health, driving na ingĩ nyingĩ. Nĩ wĩharĩirie kwambĩrĩria thabarĩ ĩno ũtakariganĩrwo ya kĩrĩa ũtũire wĩrirĩirie gũthomera. Intake no ĩrathiĩ na mbere. Tips College, a highway to future success. We are back like we never left
sakshie rege. Mrasta Moches, Mesa Mavela, Mesa Mangone, kama sana kurumia. Baba Yom, jina bigi nani? MC Ghetto Chal, bad like 90s dancehall. Alafu hapo kwenye matiki tiki atatrakuwa na DJ Draga Kenya. Kila saa to, kuanzia saa 5 hadi saa 7, Indio Mbogi, India Station. Yes man. Boogie boogie boogie, a boogie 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 boogie. You too. Tũgĩthiĩ na mbere na mũtamburuko witũ wa mohoro thĩ yothe ĩgĩkũngũĩra mũthĩ wa atumia thĩinĩ wa thĩ. Gĩkundi gĩa gũtetera ihoto cia mũndũ kĩa IMLU nĩ gĩthingatĩte thirikari gũtigĩrĩra bamĩrĩ iria endwa ao makuĩrĩire moko-inĩ ma maabitha a borithi nĩ ciona kĩhoto kĩao. Ĩrĩ ta njĩra ya gũkũngũĩra mũthĩ ũyũ, gĩkundi gĩkĩ nĩ kĩnyitanĩire na atumia arĩa makoretwo makĩgerera mĩnyamaro ĩno kũrĩa magĩire na ihinda rĩa kwamũkĩra motaro ma kĩmũtũrĩre na kĩwatho kũrĩ arĩa marageria gũkinyĩra kĩhoto rũhonge-inĩ rwa magoti. Ngina wa Wandurwa na riboti ĩno. Na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ, atumia aya othe manyitithanĩtio nĩ ruo gũtarĩ mũndũ ũngĩ o wothe ũngĩhota gũtaũkĩrwo. Ruo rwa gĩkuũ gĩa ciana, athuri kana andũ arĩa maciaranĩirwo, na ti nĩ ũndũ wa ndwari, amu aya nĩ andũ moragĩtwo nĩ maabitha a ũgitĩri. Gũkũ itũra-inĩ rĩa Mathare, njũragano ta ici na makĩririra kuruhania mbeũ njĩthĩ ihanĩkaga o mũthenya. Sara Wangari agĩtarĩria ũrĩa mũrũwe ekũĩrwo wĩici na akĩũragwo ta nyamũ. Mwana wakwa aumĩte wĩra-inĩ na mwana wakwa atahagĩra andũ maĩ, wĩra ũno ũtarĩ kĩene, no nĩ aonaga ciringi yake ya mũhuko na akahota kũngũrĩra mũtu. Na mũthenya ũcio nĩ acemania na mũthigari ũcio na nĩ mamũhũrire marithathi na makĩũraga mwana wakwa. Jane Nzioki nĩ mũciari ũngĩ ũtarĩ wahonia nguraro cia ngoro thutha wa mũrũwe wa mĩaka 15 kũhũrwo rithathi nĩ maabitha a ũgitĩri mĩaka 3 mĩhĩtũku. Sasa mali alishutiwa ni hapo si mbali na kwetu. Sasa penye alishutiwa nikaenda mochari, nikapata kweli ameuliwa. Nikamtoa nguo, nikamfungua, nikaambia daktari nataka kuangalia nini. Aniambia risasi zenye alikuwa amepigwa risasi 12. Riboti ya gĩkundi gĩa gũtetera ihoto cia ũmũndũ kĩa IMLU ya mwaka wa 2023 yonanĩtie atĩ andũ 67 nĩ moragirwo nĩ maabitha a borithi mwaka mũhĩtũku. Namba nene arĩ ya mbeũ njĩthĩ a gatagatĩ ka ũkũrũ wa mĩaka 18 na 35, na kuona njũragano ici no irathiĩ na mbere gũkũ Mathare, atumia aya matarĩirie atĩ hĩndĩ ciothe maikaraga na guoya. Kitu inaniumanga sababu wa maaskari na waonanga na bado wanakuja bado wameandika mtoto mwingine ndugu yake bado wanamtafuta, wanataka kumuua. Sasa mimi ndatoa usaidizi wapi? Rĩu kĩrĩa tũrauga thĩinĩ wa Mathare thaa ici tondũ tũigua mĩcinga ĩyo ĩkĩgamba rĩ, kĩronda kĩrĩa bado gĩgeka atĩa gĩgatũcokerera. Nithuĩ tũkĩrĩa tũngĩhoya nĩ president witũ acokere kiugo kĩrĩa augire ũhoro wa ciana kũragwo. Makĩitũrũra hĩndĩ ya gĩikaro kĩa ũmũthĩ, atumia aya othe makoretwo makĩgerera ruo rũrĩa rwanatindĩkĩrĩria amwe ao kũrika ũhũthĩri-inĩ wa ndawa cia kũrebia, o makĩgeria kũriganĩrwo nĩ maũndũ maritũ marĩa managerera. Rĩu nĩ marahota kwĩrutĩra mawĩra mao, aingĩ ao nĩ matigĩte kũnyua, nĩ matigire na kũhũthĩra ndawa cia kũrebia, nĩ macokete gũkorwo magĩka kĩũndũ gĩa kũmahe umithio nigetha marere ciana ciao na mahote gũkũria mĩciĩ yao. Ta ũmwe wa atarani arĩa makoretwo magĩtirithania na atumia aya, Wangari wa Mwangi augĩte thabarĩ ya kũhonia ironda ciao cia ngoro nĩ nditũ, ĩndĩ nĩ mambĩrĩirie gũkinyũkia makinya. Nĩ tũkũmeraga nĩ wega ona gũcemanagia magathakaga
tumithako ona ta turia twana tuthakaga twakati kana guikaniria banya na mari hau ruo ruu rukanyihanyiha. Handũ-inĩ ha Kameme TV gĩtagwo Ngina wa Wandurwa. Thengio muno makiria Ngina wa Wandurwa nĩ riboti ĩyo, na no ukorwo hihi ũgĩtwandĩkĩra kũhĩtũkĩra rũrenda rwa Facebook ũrakũngũĩra ũmũthĩ ũyũ. Tũgĩthiĩ na mbere, Minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Professor Kithure Kindiki nĩ athanĩte gũthamio kwa maabitha borithi arĩa maikarĩte ceceni-inĩ ĩmwe kwa ihinda rĩa makĩria wa mĩaka 3 kwambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Akĩaria hĩndĩ ya mĩcemanio na kamĩtĩ ya ũgitĩri kaunti-inĩ cia Kiambu, Murang'a, Kirinyaga, Nyeri na Murang'a, Kindiki nĩaugĩte ikinya rĩrĩ nĩ rĩgũteithĩrĩria maabitha aya matigathararie birigiceni iria irathiĩ na mbere cia kũhukia njohi thumu, ũndũ ũmwe na gũteithĩrĩria kũgacĩrithia mĩbango ya ũgitĩri. Minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Professor Kithure Kindiki ũmũthĩ atinda agĩtuĩkania kaunti-inĩ cia gĩtarũ kĩa Mount Kenya gũcemania na kamĩtĩ cia ũgitĩri itanya inene arĩ kwarĩra mĩtaratara ya gũkinyanĩria birigiceni ya kũhukia njohi thumu thikũ ĩmwe tu thutha wa thirikari kwanĩrĩra mawatho merũ ma kũhũrana na njohi. Akiaria hĩndĩ ya mĩcemanio ĩno kaunti-inĩ cia Kiambu, Murang'a, Kirinyaga, Nyeri na Meru, Kindiki nĩanĩrĩire kwambĩrĩria kwa mĩhang'o ya gũthamio kwa maabitha borithi arĩa maikarĩte ceceni-inĩ ĩmwe kwa makĩria wa mĩaka 3. There is no discussion about it. There is no procedure about it. It's a security measure we are taking to save the country. All officers who have served for more than 3 years anywhere in Kenya must leave to other stations, and that exercise begins today. Kindiki nĩaugĩte ikinya rĩrĩ nĩ rĩgũteithĩrĩria kũhukia kaimana ciko cia maabitha mwa borithi arĩa maranyitanĩra na ekinaĩ, ona ningĩ gũthararia mĩhang'o ya thirikari ya kũhũrana na njohi ngananie. You cannot enforce the law if you are conflicted. If you are in this business and we are enforcing the law around the same business, is not possible. Hamwe na ũguo, Professor Kindiki no arutire mũkana kũrĩ atongoria igũrũ rĩgiĩ kũingĩria ũteti harĩ mbara ya kũhũrana na njohi ici. Now the moment you introduce a politician, the characterization of the matter as a security operation is lost. Rĩathana rĩrĩ rĩũkĩte ona thengia wa gũkorwo nĩ rĩaringĩte ihiga wathani-inĩ wa hau kabere, kuona mwaka mũhĩtũku igoti nene nĩ rĩendekithĩtie mbere ya abitha wothe athamĩtio ceceni-inĩ njerũ, rũhonge rwa borithi nĩ rũbatiĩ kũrora kana abitha wa borithi nĩ arĩ na bamĩrĩ, ũndũ ũmwe na kũrora ihoto cia ciana iria irathiĩ thukuru. Rĩathani rĩrĩ rĩũkĩte kiumia kĩmwe thutha wa Kindiki kũheana mũkana mũrũrũ kũrĩ maabitha borithi arĩa kũrerĩkana nĩ maranyitanĩra na ekinaĩ. Public official, Ngao, National Police Service, whether Kenya Police Service or APS, KWS, everybody here, DCI, NIS, Chief, any public official who is in this business must stop. Maya mahanĩkĩte thikũ nini thutha wa andũ 23 gũkua thutha wa kũnyua njohi thumu kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Mĩario ya Kindiki no ĩkindĩrĩtwo nĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua arĩ kaunti-inĩ ya Embu, akiuga thirikari nĩ ĩgwĩka ũrĩa wothe kũhota kũhukia njohi cia ibango. Wale wote watu walikuwa wanatengeneza sumu na kuuzia watoto wetu, hizo factory zote. Rũhonge rwa ũngania wa magoti KRA rĩu rũkirie kwambĩka njĩra njerũ cia ũngania wa magoti arĩ hamwe na njĩra cia gũkinyanĩria ũngania wa magoti ta VAT, excise duty gatagatĩ-inĩ ka magoti mangĩ. Ikinya rĩrĩ rĩũkĩte rĩrĩ KRA ĩremereirwo gũkinyanĩria kĩgĩna kĩrĩa ĩkoretwo ĩranĩire harĩ matĩna merĩ ma mwaka tũrĩ wa kĩgĩna harĩ ũngania wa magoti. Ministry ya kĩgĩna gĩteithĩrĩria gũtabania ũthuthuria wa ũngania wa kĩgĩna harĩ maabitha a KRA. Mwandĩki witũ Batarũ wa Mwangi nĩ na riboti ĩno makĩria.
thutha wa ruhonge rwa ũngania wa magoti rwa KRA kuremwo gukinyaniria kigina kiria rweranĩire kũngania ta magoti harĩ matĩna merĩ kĩrũmanĩrĩrio. Rĩu rũhonge rũrũ nĩ rwambĩrĩirie gũthugunda njĩra njerũ cia gũkinyanĩria ũngania ũyũ wa magoti. Gĩikaro-inĩ kĩrĩa gĩtongoretio nĩ minista wa kĩgĩna Profesa Njũgũna Ndung'u, anyiti itemi matiganĩte nĩ mahinyĩrĩirie bata wa gũcenjia njĩra ya gũkinyanĩria ũngania wa magoti marĩa maratigĩrĩrwo na nja. We want to start with redesigning the excise tax system of petroleum products, and this has been quite a thorny issue, and this will build on the excise tax work that excise-able tax or tax on excise-able goods that has been covered in the first year. And when we cover petroleum products, it's going to be a very important sensitive area. Gĩikaro gĩkĩ nĩ kĩhũthĩkire kwarĩrĩria njĩra 16 iria ciendekithĩtio no itirĩ irahetũkio kũhũthĩrwo. Maabitha KRA makĩenda gũtigĩrĩra gũtirĩ mũndũ watigĩrĩrwo nja ya ũrĩhi wa magoti. But maybe as we go along, we'll also be looking at e-vehicles, isn't it? It means that we can actually create an incentive for both. The second one will be how we can tax top incomes and corporations. And this is planned in year 2 because we probably have tried to understand how it's necessary to come up with sound data. KRA gatanja kũiguithia Kenya na gũkũria wendi wao ene harĩ kũrĩha magoti na njĩra ya kwĩyendera mũtugo ũrĩa ũrerĩkana gũkorwo ũtirikĩtwo. We can narrow this debate in terms of how to raise compliance and at the same time raise the willingness. We used to call it a social contract. It's still there, but we have traced some of these aspects very well. But the most important thing is for us to see how we can, using this work and empirical analysis from Kenya, we can actually come up with important aspects of that. Wagi wa ũma harĩ kwanĩrĩra mathogora ma indo iria irathondekwo kana kwendio gũkũ bũrũri-inĩ ũkagwetwo ta mũhĩnga mũnene harĩ gũkinyanĩria igoti rĩa VAT rĩrĩa rĩrĩkana gũkorwo na ũhoti wa kwambatĩria mũigana wa magoti. We want to rely on tax administration data that will bring out what the VAT misreporting can be assessed and how it can be assessed, and maybe how we can actually have some policy design to improve the situation. And this will address benefits of compliance and cost of and even the cost of non-compliance. Thirikari no ĩgwetete makinya mamwe marĩa kinyũkĩtie gũtigĩrĩra Kenya nĩ marahota kwĩrũgamĩrĩra na kũhanda biacara ciao ta kũheana kĩgĩna kĩa Hustler Fund, ũndũ ũrĩa ũngĩmateithĩrĩria kwĩgĩra na umithio na kũingĩra itari-inĩ rĩa rĩhia magoti. Harĩ itĩna rĩa mbere rĩa mwaka tũrĩ wa kĩgĩna, KRA yahĩtirie kĩgĩna kĩrĩa yeranĩire kũngania na ciringi birioni 79 gũkũnĩra itĩna-inĩ rĩa kerĩ, mũigana ũyũ ũkĩongerereka nginyagia ciringi birioni 182. Handũ-inĩ ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mbataro wa Mwangi. Tũikĩrie na ikereka rĩa gatatũ mũtamburuko wa mohoro nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria, ndũgaĩtĩkĩre gũbacia mĩtambo ĩyo. Asante kwa kunipigia simu. Simu yako nitaipokea kwa muda usiokuwa mrefu. Na nisipoishika, usijali. Nitakupigia mimi mwenyewe. Kupata nitakupigia kama skiza tune yako, piga *811 *617 hash. Siraheli sindonyo, siraheli sindonyo, wadieko, wadieko gadia ya, watono. Turagetago data, eundeidwe torongi biashara. Vale hago kokoye yo kalai kwa kuboko DSM Place 4 floor. Toka na gathone kuduta. Karibu sana, nitukwendete muno wa mweroreri wa Kameme TV, tukwendete muno na ngoro citu ciothe, na nikio tukenaga muno riria tuoka Sunday tukanyitanira nawe, tukagoca Ngai hamwe, tugakungwira mawiko ma Ngai, tukariganirwo ni stress, tukariganirwo ni monene no nyinyi witu.
Na hero boko guthakira. Yes. Twamwire tuina wega muno. Weta gwate. No male kwelolela. No male kwelolela. Magegele. Magegele. Urathimwo nĩ mũthenya ũrĩa ndatwarirwo kanitha-inĩ ngĩrwo kwĩ Ngai ithe mwana na roho mũtheru. Anybody can get stroke. Hepatitis ona no ũgĩe nĩ kũhutia mũndũ thigino ya mũndũ. Kũmenyeka thĩna wa higo ti gĩkuũ. Andũ makoragwo mena perception ati TB nĩ gĩkorora. TB hatirĩ kĩga gĩtangĩhutia nĩ TB. Tanuka irio icio wega utanameria. Tiga mũkoroko. Tafuna chakula. Nĩ kũrĩ mũrimũ wĩtagwo broken heart syndrome. Hala andũ arĩa mena cancer ya mahũri 85% nĩ ũndũ wa thigara. To nginya rĩrĩa ũrwarire waigwo gĩtanda-inĩ. No ũke for prevention. It is better than cure. Nĩkĩo tuga andũ nĩmagĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩmenya magĩthiaga check up even at least once a year wathiĩ check up karorwo. Nĩ tũkwaria ũhoro ũngĩrigitwo atĩa, ũngĩteithĩkĩra ha. Nĩ ũndũ wa kũramata ũgima mwega wa mwĩrĩ, nyitanagĩra naniĩ wa Gĩcũa Kariũki mũthenya wa Kiumia thinacara nginyagia thaa 1 cia hwaĩ-inĩ haha thĩinĩ wa tabarĩra ya Riri na Ũgima Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Tugacokereria oro ringi tikira ngunyite ugeni tugithie na mbere na gukuihurira mutamburuko witu arimi itura-ini ria Karuga Gatundu ya Rugongo riu matigitwo magitara hathara thutha wa nyamu iria irekwirwo gukorwo ari ngari gutiga yanyua thakame mburi nyanya utuku wa gukio muthi. Mwene mburi ici Ruth Wambui augite nicio arakoretwo arorete iguru kuona ni arahota kwendia iria riacio undumwe na nyama riu agikaira thirikari kumuriha hathara iria atungitio ni nyamu ici. Mwandiki witu Waithira wa Mwangi niwe wina riboti ino. Muciĩ-inĩ kwa Ruth Wambui itura-inĩ ria Karuga Gatundu ya Rugongo atigĩtwo agĩtara hathara nene thutha wa nyamu ĩrĩa ĩrekwĩrwo gũkorwo arĩ ngari gũtharĩkĩra mbũri cia kĩnyanya ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ na gũcitiga na nguraro njũru ngingo-inĩ na mũtwe. Wambui augĩte araiguire inegene kiugo-inĩ kĩa mbũri mathaa-inĩ ma thaa 3 cia ũtukũ na agĩcirĩria nĩ mbũri ciake iria irarĩ na mahu ciraciaraga arakora cireketio ta miramba. Njikarĩte hau riko nĩ ndaiguire kĩndũ kĩragamba thutha harĩ ũguo marigũ-inĩ. Niĩ na niĩ kuma rĩ nyamũ ĩyo na ndĩrathiĩte ĩrarĩ o haha rĩrĩa ronire tuoka ĩranjirie kuga mbu harĩa ĩgĩtwanĩria tũrona mbũri nyanya nĩ ndĩe cinyuĩtwo thakame ikanyuo thakame no inya irarĩ hote. Wambui augĩte akoretwo ehocetie ũrĩmi-inĩ wa mbũri cia iria ng'ondu na thenge cia biacara iria cikoretwo cirĩ ũteithio mũnene kũrĩ we amu nĩcio cimuheaga ũboco wake wa o mũthenya na kũhingia mabataro make. Iria nyuaga iria rĩacio na cici ingĩrĩ nĩ cia biacara rĩu ndĩrarigwo ngwĩka atĩa. Rĩu niĩ ndĩroria atĩrĩrĩ tũrakĩrwo nĩ thirikari tũkĩrĩme tũrerwo tũrĩme na rĩu twarĩma rĩ nyamũ ici nacio rĩ ciao rĩ magoka nacio igatũrĩra mbũri. Samuel Njoroge akiuga ĩno tiyo tharĩkĩra ya mbere mũciĩ-inĩ ũyũ akiuga nĩ merĩga kũrĩrwo mbũri ingĩ igĩrĩ matukũ-inĩ mathiangu no nyamũ ĩyo guoya mũnene ũgĩthiĩ na mbere na kũmagũmĩra amu tharĩkĩra ici ciathiĩ na mbere yaya kũhukia ũrĩmi wa mahiũ matũũra-inĩ maya. Nĩ tondũ ona no ciarĩire mbũri ingĩ cia Pastor Maina na Ngorongo Rugongo gĩtwacokio thutha nĩ nyamũ ĩyo tondũ nĩ yagĩrĩirwo gũtwehera hathara ĩyo. Aciari matarĩirie rĩu marĩ na guoya mũnene atĩ nyamũ ĩno yaya gũtharĩkĩra ciana ciao cirĩ mĩciĩ-inĩ ona kana mathaa-inĩ ma rũcinĩ cigĩthiĩ thukuru honge iria cikonainie na ũramati wa nyamũ cia gĩthaka ciaya gũtacũkia makinya ma naihenya. Si hata watoto watakuliwa hapo na saa hiyo hata ilikuwa inaguruma hapa kama ningiakuwa mimi peke yangu singianiku. Gũkĩrĩ ũguo makaire rũhonge rwa kũramata nyamũ cia gĩthaka KWS kwaga ũguo mahiũ mao marĩ ũgwati-inĩ wa kũhuka kumana na tharĩkĩra ciayo. Kwoguo nĩ tũkwenda kũria KWS na thirikari ĩteithĩrĩrie aikari a gũkũ nĩ tondũ rĩrĩa maruta wĩra mũritũ na mbũri ici na indo iria ingĩ tũrĩmĩte nĩcio twĩroraga igũrũ rĩ
andu ni maracoka makorwo ni hinya muno. Handu-ini ha Kameme TV, ritwa riakwa ni Waithira wa Mwangi. Waithira wa Mwangi ni ndu wa riboti yo. Tugithi na mbere urumwe wa ikundi cia gutetera maria maturigiceirie CAK ni macoketie cira riko wa kuregana na waki wa barabara ya Mau kuma Ndunyu Njeru kaunti-ini ya Nyandarua nginyanagia Ihithe kaunti-ini ya Nyeri, makiuga ni guthukangia mutito wa Aberdare uria ni kihumo kia mai. Ikundi citanyihiire 73 ciugite waki wa barabara ino ni uguthukia cikaro cia nyamu o undu umwe na gutemwo kwa miti makiria ma eka 300. Gitao wa Wanjiko niwe wina riboti makiria. Uregani wa waki wa barabara ya Ndunyu Njeru kuma kaunti ya Nyandarua nginyagia Ihithe kaunti-ini ya Nyeri no uthiete na mbere na kwiyumiria. Riu ikundi cia gutetera maria maturigiceirie ikinyitwo mbaru ni aikari amwe kuregana na waki uyu. Thutha wa thirikari kuhinyiriria no nginyagia barabara ino yakwo, ikundi 73 cia guthaitira maria maturigiceirie rungu rwa urumwe wa ateteria maria maturigiceirie CAK ni macoketie cira riko kuri kanjo ya guthikiriria macira megie maria maturigiceirie kuregana na waki wa barabara ino. I believe and I'm confident that the National Environment Tribunal shall fairly consider my client's issues and justice shall be served for the welfare of this country. Akiaria na andiki a mohoro muikariri gitu wa gikundi kia Green Belt Movement Nyaguthie Chege ateterithĩtie atĩ makiria ma eka 257 cia mĩtĩ nĩ cigũtemwo kũringana na riboti ya gũthũrima wagĩrĩru wa waki wa barabara ĩno kuma kambuni ya Norken, kũrĩa eka 185 cia mĩrangi cigũtemwo na eka 35 cia mĩtĩ ya kĩmerera. We have drawn to the attention of the government the legitimate and severe environmental impacts of the proposed road and the vital ecological functions like climate change mitigation and climate change adaptation. Murugamo uyu ni unyititwo mbaru ni mumemba wa gikundi kia arata a iria ria All Balsad Ben Macharia akiuga kuri na ugwati wa kuhuka kwa iria riri wona mutito uyu wathukangio. Barabara ino ya ino ererwo ya kuhaha iturikiria githaka giki ni guthukia kiria twitaga flora and fauna and the economic iria twitaga socio economic benefit actually is overridden by the environmental benefit. Gitumi kingi gia kwenda barabara ino irugamio ni uthukangia wa itwe na ihumo cia mai. Francis Kamunyo mwonjoria sector-ini ya ugendia kenda thirikari gwiciria keri hari tabarira ino. Ni turi ruwi rwitagwo Karuru Foro, ni turi Chania na ni turi nginya Magura, na ungithie hau niho gitwe kia njũĩ icio niho ithima-ini cia mai maria makorwo makinyuo ni andu aria me Nairobi, andu aria makorwo me Naivasha, na hatari ya Aberdare ona Lake Naivasha hatiri. Also supports the generation of hydroelectricity for the country. This means that destruction to this ecosystem will affect all of us. Aregani a waki wa barabara ino moigite mutito wa Mount Kenya na rũriĩ rwa Aberdare ni gĩikaro kĩa nyamu, nyoni, tũtambi na tũrũgi na mĩmera mĩingĩ na nĩ kĩgucĩrĩrio kĩa agendi. This ecosystem is also home to a diverse array of unique and threatened wildlife, including the black rhino, the mountain bongo, and has one of the highest populations of elephants in the country. Niguo kugitira uthukangio ikundi na aikari amwe ni mendekithitie waki wa barabara ingi kuma gieterero nginyagia Kariamu mwena wa Ol Kalau. Iria njega tungienda ni iria imwe no ria yumite Kariamu igathie Kaka igathie Shamata ikamira Peldi na igathie mwena wa igagithie mwena wa Nyeri. Nundu kuu iragerera kundu kuri na andu, kundu kwi migunda, na andu acio ni meguteithika na migunda na indo ciao iria ciumaga migunda. It will cost 1/3 less at 1.5 billion shillings compared to the proposed 4.4 billion shillings. Ikundi ici nĩ cikomithĩtie rũhonge rwa kũramata marĩa maturigicĩirie nema nĩ gwĩtĩkĩria waki wa barabara ĩno thutha wa kũregana na waki wayo mwaka wa 2009. We are here today to make a call to the government of Kenya and cancel the National Environmental Management Authority license that approved the construction of the road. No kũrĩ ikundi ici matiraregana na tabarĩra cia ũthii wa na mbere no marenda ũigĩrĩrĩki harĩ kũgitĩra marĩa maturigicĩirie. The preservation of this critical ecosystem, my business, your business and our business. Kameme TV gĩkũhe ũhoro gĩtaũ wa Wanjiko. Na aciari kuma icigo-inĩ kana gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kasarani nĩ morĩtio gũtwara ciana ciao thukuru nĩguo kũhotithia thirikari
gukinyaniria mubango wa igana kwa igana wa arutwo kuingira kirathi-ini kia form 1. Ritana riri rikitio ni mubunge wa Kasarani Ronald Karauri uria ugite kwa ihinda kuri na namba nene ya arutwo matari maraingira kirathi-ini kia form 1. Hamwe noguo Karauri nieranĩire gwaka irathi makiria mwena wa Kasarani niguo kunina muhatikano wa ciana. Sasa kama anaweza kufanya hivyo itakuwa imesaidia watu sana. Lakini wanasiasa waziende kupiga watu mastori na kudanganya watu na vipindi. Rais tuliongea na yeye Nairobi ametuallocate. Ile kitu pia nilikuwa naambia bunge naambia wameanza kuconcentrate sana na ushago tukasaulika hapa Nairobi. Wamekuwa wakienda mabarabara zinajengwa tunasaulika hapa Nairobi. Mashule zetu hapa Nairobi zinakaa zimejaa huko wako na shule 300 za public na zote zimejengwa vizuri. Kwa hivyo hiyo ni kitu mimi nataka nisukume sana niseme hizo pesa watulete Nairobi. Nashukuru rais tulipata 1 billion. Hata hizi darasa tunasema tutaendelea kujenga. Last financial year tumepata 57 million kama Kasarani. Bado haijaingia kwa mfuko tunangoja. Lakini hiyo ndio itatuwezesha kujenga hizi madarasa tuongeze. Next financial year hiyo pesa itaongezeka tena. Ndio vile tuko nasema tuongeze hapa juu complex ifike 4 floors itafika. Yo nio ya gituinikiriria gikujo kia mbere kia Mutamburuko wa Mohoro tugicokereria tugukorwo tukiingira gikujo-ini gia keri kia iharo-ini citu ni mbitika iharo-ini ndugatege ture mutambo. Cheza kama wewe na cheza sita. Wihotanire ginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kume mwe ginya 6. Ikira muigano wa beti yaku kuwihotanire ginyagia maita 5,000 hau hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. To protect our family from germs that cause illness when it's cold, we use Dettol soap. Dettol soap with germ defense gives you protection. When it's cold, germs are transferred in different ways, and Dettol soap's germ defense protects you from up to 100 illness-causing germs. Be Dettol sure. Identify yourself. Listen up, ladies and gentlemen. Oya mzito. Wewe, hebu kam nikuplug. Niko na ile kitu imebamba kila mtu kutoka Maslay Queen wote hadi wazae. Hii kitu ni noma kuruka. Kitu kali itakupeleka dunia ingine. Hii stuff ni kama magic. Ni wewe tu umebaki mse. Hapa utaweza kuexperience EPL yote. Magame haziwezi kupita na pia unaweza pata ma statistics manze. Na bado kuna ma movies, series, soaps, cartoons na documentaries. Na kama wewe ni msichana like ma podcast, live radio, DJ mixes na hata live television, hapa uko sorted. Na unajua ni aje? Ni sare. Ni sare kabisa. Download the K24 Plus app upate free premium shows bila kesi. Stream premium content popote ulipo. K24 Plus. Come nikuplug. O muthenya na ikereka ria ruhia kundu kuingi muno nginya gukoretwo kuna ngaragu muno ningu na thirikari icirie horo wa mwananchi wa kawaida no ni matiga utuheni horo wa mutu mateta mao ni kuri atongoria thutha wa kurutana kuhingia kihoto kiao gia kumacagura mamarugamirire twakirikirie horo wa githurano turenda tuone mibango na mikakati yanyu iria mwikirite morito ma muingi no wagireirwo ni kumakua. Tutajenga uchumi wa taifa letu la Kenya. Bei ya mafuta imepanda. Kama ulifanya hiyo kasi ya kukosoa serikali ya Uhuru Kenyatta, hatungefika hapa tuko. Akenya megweterera ona magweterera nginyari. President na thirikari iria mwithiini wayo irenda gukurekiri na opposition. Githurano gia thirari no uthondeke kindu gitagwo post election coalition. Rekei andu matige gwitigira opposition. Nyitanira na ithuĩ o muthenya wa Jumatatu thaa 1:30 nginya thaa 3 cia hwaĩ-inĩ. Thirikari nĩ ikoretwo ina kambuni cirathiĩ hathara. Thirikari ti haru tondu tutire turaigua civil servants magite mishara. Tukigariũra ikabo cia kĩũteti na maũndũ mangĩ matiganĩte. Marathethũkĩra thirikari
na ihinda rĩrĩ inini ũguo ĩkoretwo wathani. Ndũkũbatara gũikarania na mũndũ ihinda inene nĩgetha ũmũmenye. Thirikari cia counties nĩcio kĩndũ kĩrĩa kĩambĩte kũfail andũ aitũ. Tabarĩra-inĩ ya nditimũrano gũkũ gwa Kameme TV, mũthegi wa rũrĩrĩ. Tuigire iharo-inĩ citũ na gavana wa kaunti ya Nairobi Johnson Sakaja mũthĩ nĩ ahingũrire kĩharo kĩa Dandora Stadium kũrĩ mũingĩ thutha wa wetereri wa ihinda iraya na rĩu kĩrĩ na ũthiũ mwerũ. Thirikari ya kaunti ya Nairobi yugĩte nĩ kuongerera iharo makĩria. Mĩhang'o ya waki wa kĩharo gĩkĩ yambĩrĩirie mwaka-inĩ wa 2017 na kũrĩkĩrĩrwo mũthia-inĩ wa mwaka mũhĩtũku, gũkũ gĩkĩhũthĩra mũigana wa ciringi mirioni 270. Sakaja ugĩte atĩ kĩharo gĩkĩ rĩu nĩ gĩgũteithĩrĩria mbeũ njĩthĩ bũrũri-inĩ kuonania na kwambatĩria ikĩro cia taranda ciao nĩguo gũthondeka mĩtũrĩre yao. Kĩharo gĩkĩ na kĩrĩa kĩrĩ na ũhoti wa gũkuua andũ 5,000 no gĩkũhũthĩrwo ngucanio-inĩ cia rigi nene FKF. Complete and conclude this stadium at 270 million shillings za watu wa Nairobi. Na vile tumemaliza hii stadium itawapa faida nyingi sana watu wa Dandora. As a county government, we are keen to conclude on other stadia. Tumeanza Woodley, tunaingia City Stadium ambayo tumeanza phase 1 na phase 2. Na juzi rais akizindua Talanta Center, nilimwambia na nikamwomba ile pesa ya sports fund pia tusaidie Nairobi County tufanye viwanja zaidi hapa Nairobi County. Kĩrabu gĩa KCB nĩ kĩandĩkithĩtie ũhotani wa mbere wa mwaka-inĩ ũyũ thutha wa kũgũtha Shabana FC na bao 3 kwa bao 2 ngucanio-inĩ ya mũmwe ya raundi ya 24 mbĩtĩka-inĩ cia rigi nene ya FKF PL ĩrĩa ĩthakirwo mũthĩ kĩharo-inĩ gĩa Kenyatta Stadium kaunti-inĩ ya Machakos. Bao 2 cia mũthaki Derrick Otanga na ĩmwe ya Philomen Nyakwaka nĩcio itigĩrĩire KCB nĩ acokereria njĩra-inĩ ũhotani na kũmambatĩria nginya namba 8 mũrũgamo-inĩ wa rigi marĩ na pointi 33. Kĩrabu gĩa Shabana nakĩo gĩtigĩtwo hatĩka-inĩ ya gũikũrũkio daraca kuona marũgamire namba 17 na pointi 18. Mũthenya wa rũciũ gwakorwo na ngucanio 8 na atongoria Gor Mahia marĩ na kĩbarũa kuona magacerera Bandari. Na muthia wa kiumia gĩkĩ macambĩki othe a mbĩtĩka cia rigi nene ya Ngeretha metereire mũthenya wa kiumia na hĩkĩkĩ rĩrĩa thũ igĩrĩ cia ihinda iraya Liverpool makanyita ũgeni Manchester City kwa mũciĩ Etihad Stadium. Irabu ici cierĩ citiganĩte na pointi 1 tu, na mũthenya wa kiumia ngumuthano ĩno ĩgakorwo ĩrĩ ya bata kũrĩ Jurgen Klopp na Pep Guardiola. Gũkĩrĩ ũguo mũthenya wa rũciũ kũrĩ na mbĩtĩka kĩhĩri na ya kwambĩrĩria mũthenya Manchester United makanyita ũgeni Everton marĩ na marũrũ ma kũgũthwo kiumia kĩhĩtũku nĩ Man City. Kameme TV ota mũtugo mwaga ũyũ wothe nĩ tũgakũrehere ĩmwe kwa ĩmwe kũrĩa ningĩ Bournemouth magacemania na Sheffield United, Crystal Palace makumuthane na Luton Town na Wolves marĩ na Fulham kwambĩrĩria thinacara. Mbĩtĩka ya mũthia rũciũ Arsenal makanyita ũgeni Brentford kwambĩrĩria thaa 2:30. Riboti yo kuma mbĩtĩka iharo-inĩ nĩyo yatũtirihĩra mũtamburũko witũ wa mohoro, tũgagĩcokia ngatho nyingĩ mũno makĩria. Nĩ ndĩrona ndũmĩrĩri cianyu nyingĩ mũno makĩria cia gũkũngũĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Sam Kush kuma Naikuru rauga happy women's day to your mom Lea. Wa Maria Maimahiũ happy women's day to your mom Maria, Ngai amũrathime. Adimilo King'ori wa Magumu happy international women's day. Shiro wa Uhuru Market rauga happy International Women's Day kuri mamu wanyu kaunti-inĩ ya Nyandarua.
mundu gwitwo Steve Touch Muigai, happy International Day kuri mutumia waku Faith Wangui na your dear moms Florence Wambui na Mercy wa Moyo Mwaniki. Thengio muno makiria ni ndumiriri kuma rurenda-ini rwito rwa Facebook. Na Wanjuguna Karigo-ini hari oguo Larry Kiambu ni wendithirio ni ukongoirwo ni Wainaina wa Kiarie gikwendithiria muthenya mwega wa gugikungwira muthenya wa umuthi. Waithira wa Kagambo eitura-ini ria Karati na Lari, Wanjiko wa Munio eitura-ini ria Kinari Lari, nake Wanjiru wa Kamuto eitura-ini ria Gitumbi Inui, Wambui wa Kamuto eitura-ini ria Kiaritha, Wangu wa Shira eitura-ini ria Kabonge na Nyawira wa Wainaina eitura-ini ria Kiaritha. Othe ni mashabiki ma ceceni ya Kameme TV tugakimakungwira. Angi ekiruguya na Emma wa Fortune ekianyaga, Miri wa Irimo wa Gaho nyewe nyina wa MCA wa Gathigiriri Moya Benson Gaho, happy Women's Day. Jacqueline eitura-ini ria Kabonge, wa Shalina wa Geshi wa Mituba mekiruguya na Gladys wa Njuguna wa Nyejeri acio the happy Women's Day. Na Mrs. Katho Mutito Korio gwo county-ini ya Kirinyaga, happy Women's Day. Thengio muno makiria ni ndumiriri yaku tugagicokia ngatho. Na Gladys Wanjiru thengio muno makiria thengio ni undu wa ndumiriri cianyu inyuothe mwakorwo mugitwandikira na no ngorwo ngithoma 2-3 ndiambite kweherio mitambo-ini ni mutuhe imwerekera witu Poli Masharia wa Matunda urauga twi hamwe mitambo-ini. Thengio muno makiria ni undu wa ndumiriri cianyu. Mundu he ndumiriri ndona haha na Kabogo Kimani, thengio muno makiria ni kunyendithiria muthenya mwega, happy International Women's Day. Ni ndamukira ngatho cia mwanya. Hau niho ngukorwo ngiamburira hema itu ya mutamburuko wa mohoro hwaini uyu wa umuthi, tugagicokia ngatho nyingi nwe gukorwo tutegeire matu maku kuma riria tukiambiriirie gukuihurira mutamburuko uyu wa mohoro nginyanagia riri twakirikia ku wambura. Ona ninga kiendithiria mami witu Jane Ng'ang'a muthenya mwega wa umuthi no tuku mwega. Nie njitagwo Gathoni wa Ng'ang'a, tuguteithanagia na Nyambura wa Musha mwathiriri witu na njira ya ciiko. Tuku mwega, Ngai njega. Martin wa Janet mwaroni waku. Kameme TV, muthegi wa ruriri. Na kisha moja kwa moja mtazamaji, basi nakupeleka hapa basi hadi kwa upande wa Japana.